Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amakira gethi cia kamureri wa Kameme TV hwaine wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday ya tarĩki 3 mweri nĩ wa Januari mwaka nĩ wa 2025. Nĩ ndoka happy new year. Nĩjitagwo Wahua Karĩithi na ngakĩhoka atĩ mũthenya waku wĩ sawa, mwaka waku nĩ wambĩrĩirie na njĩra njega na ũrakĩthiĩ na mbere na kwarĩra wĩna hakiri cia kũmenya atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, positivity thĩinĩ wa hakiri ciaku, ũkĩmenyaga atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ wega na gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩhĩtana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, ndona cihandĩte wega thaa 11 ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nginyagia cikĩhande wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tũgũkorwo na ihinda rĩa mathaa merĩ rĩrĩa marĩa ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria hamwe nawe, no nyende kũmenya ũhana atĩa, nĩ umĩte gĩcagi, ureka atia wĩ mwena ũrĩkũ, ũranjĩrorera mwena ũ, kana kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩnjũria ndĩ haha nĩ ũndũ waku, na kĩũria gĩaku ũgũkorwo ũkĩndũmĩra kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa page yakwa ya Wahua Karĩithi, ona kana thĩinĩ wa WhatsApp na namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tũkaharĩirie maũndũ maingĩ, maũndũ mega ma gũkũhĩgia na gũtigĩrĩra atĩ maũrĩa ũtaroĩ nĩ wamenya. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe nĩkĩo ndĩ haha gũtigĩrĩra atĩ ageni aitũ arĩa makinyĩte nĩ magũgĩkorwo magĩgũcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa kuma thaa ici ndona cihandĩte wega thaa 11 nginyagia thaa thinacara. Tũgũkorwo na ambassador wa Mbogo wa Kamau. Ũyũ nĩ ũmwe wa mũtaramu wa gĩthomo ũrĩa ũkĩte gũkorwo agĩtũhĩgia maũndũ maingĩ, na ũmũthĩ nĩ agũkorwo agĩtũhĩgia mũno makĩria gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa CBC. Nĩ twaumire CBC tũgĩthiĩ CBE na twaumĩte 844 hau gabere, na nginyagia thaa ici kũrĩ aciari matarĩ mataũkwo CBE nĩ kuga atĩa, CBC nĩkĩ gĩkĩ kĩrathomwo. Grade nĩ tũrerwo nĩ gũgũkorwo na grade, kwĩna junior high, nĩ gũgũkorwo na senior, na amwe matirĩ marataũkwo, koguo nĩ tũgũkorwo na kanya kega ga gũthoma ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩerũ. Oho nĩ ndĩramenya kwĩna aciari marathĩnĩka, especially aciari arĩa marakorirwo ciana ciao ikĩrĩkia grade 10 na nĩ marabatara gũkorwo magĩtwo thĩinĩ wa secondary schools, na rĩmwe marakorwo magĩtwo secondary iria matarendaga, amwe magakorwo nĩ metwo day school kũndũ kũraihu mũno matekũmenya mabatiĩ gwĩka atĩa. Poto ici irahingũrwo kũ, nĩ kũngĩthiĩ ũcenjie atĩ mwana waku endetwo thukuru ĩno atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩcenjia nĩgetha hihi akorwo agĩtwo cukuru ĩngĩ thengia ya ĩrĩa etĩtwo. Nĩ ũkorwo agĩtũteithĩrĩria maũndũ macio mothe thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa kuma thinacara nginyagia thaa 7 ethemwe tũgũkorwo na Jackson Njoroge, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthaitĩra mbeũ njĩthĩ, na mũno mbeũ njĩthĩ aitũ kaũndũ gaka kaumanĩte na aingĩ ao magakorwo nĩ mathomete no mĩeke ya mawĩra nĩ mĩnini mũno. Ũgakora mũndũ araruta wĩra wa moko na mũndũ ũcio ena degree ciake mondo, mũndũ ũcio athiĩte agathoma ena degree, ena masters yake, no nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ona wĩra. Koguo nĩ ũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩhĩmbĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko, tondũ ti kuga atĩ arĩa makĩrutaga kothi cia moko nĩ oru gũkĩra arĩa makĩrĩ maobici-inĩ. Nĩ ũkorwo agĩtũteithĩrĩria ciana citũ iria irarĩkirie thukuru mangĩhota atĩa ku embrace kothi cia moko, mangĩcicagũra atĩa, mangĩthomera kũ, maũndũ macio mothe nĩ agũkorwo agĩtũteithĩrĩria. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona mũgeni witũ mũtaramu wa gĩthomo egwĩtwo ambassador nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio. Karibu sana ambassador wa Mbogo Kamau. Thengiũ mũno. Kahana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Happy New Year. Happy New Year. Karibu sana. Ngũgeithie na ngwamũkĩre gũkũ gwa Kameme TV. Kwa ihinda rĩrĩ ngũhe kanya gaka wambie ũgeithanie. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria na ũhitũ kũndũ guothe arĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ndĩmwĩre Happy New Year na make a New Year revolution ti resolution. Yes. Nĩguo mwaka ũyũ ũkorwo nĩ mwaka mwega, na ebundithie kuga ndikwenda ndirĩ
nitokwaria tondu maundu maria tukinyitio riu thaa ici ti kwega no Ngai na hinya wake ni njui ni gukorwo mwaka mwagiriru na andu ni makugia maundu mega gutigotura thina thina nduri miri koguo mwiroreri ni amenye ati mwaka uyu gukorwo mwega despite the challenges that are there. Yes. Ati amenyeria kuga ndire nitokwaria tukuonana we tukuonana ungiranjirite tene utie kwehinyiriria ndire ni urahinyiriria niki karibu sana ambassador na ndakira ni gukuona gwicira twacemanitie handu miaka ta iri mihituku na ndona uri ona riri uria wari naguo amen gwiciria ni kunyona thutha wa hema unjire the secret god ni ngai na riu ri ambassador he mundu wakwa na rita riake ria mbere ate kuya twa ritwa riaku atoi bikaga atia gwenda ukorwo gitambrukia njitagwo Wambugu wa Kamau ambassador wa Wambugu wa Kamau ti ambassador wa mabũrũri ni Goodwill ambassador of education in Kenya na kwanja ambassador wa CBC ĩrĩa mũretaga CBC rĩu ĩretwo CBE no rĩtwa rĩcenjetie hanini no maũndũ mothe nĩ marĩa mũĩ kana marĩa mwanerwo CBE ni competence based education na CBC ĩ rungu warĩo competence based curriculum riu wari uhoro wa CBE urari uhoro wa maundu mothe megie githomo giothe kwambĩrĩria arutani kwambĩrĩria placement kwambĩrĩria nginya githomo kia university yani taumire 844 tugithie CBE CBC no ka segment ka curriculum ka CBE hau ni gukorwo gitutariria makiria tondu nginyagia thaa ici ambassador kwi muciari tari rataukwo uguo ni kuga atia nginya umuthi uyu mugikwerirwo ni ahithaga irio no ndahithaga ndeto koguo ndeto ndina cio ni nguma ndukuhitha ndikuhitha good kamwira tuingirite hau ri ni ndiramenya thaa ici kwina uhoro wigie placement cia mathukuru na ngamenya aciari ingi ni mathinikite muno kuona kuria ciana ciao iretirwo kuringana na performance yao na cukuru iria ciana ciao iretirwo arora ogwa kona ai guku tiguo ungienda mwana wakwa athie akaingi wona ni gucenjia ri ho thiini wa poto gukarehe thina hau naho harathia atia kindu kia mbere andu magiririe gutauko CBE ni githomo gia system maundu mothe marekirwo computer-ini in fact ona hena handu hetagwo mena core competence imwe hetagwo digital literacy na to hari ciana na arimũ nginya ona aciari tondu maundu mothe marekirwo poto-ini na nikio marahota gutumirwo kigeranio nginya poto-ini maundu mothe marekwo na nyenda ici cia ukinyaniria cietagwo poto na computer cietagwo internet online maundu ta macio riu ni gwakiambiririo wega muno no andu matiganirire ni undu wa kindu kimwe ni ndiria mekaga selection yamwe ni mekire mahitia tondu hari uhoro uyu wa potori hindi ria waheo system ni endaga ya kuria ciuria 12 wacokia 11 ikwiraga not complete nginya wikire wengi ndio nawe kana ni wathie vengi kuhingura account ukariganirwo kwandika muthenya waku wa guciarwo kana namba imwe ya kibandi ukandika namba yako wina inyanya ni menyaga tondu ni kwagwo feedetwo system ini kerwo akon ni namba cia thimu ciagirire gukorwo ci 12 koguo ngirihitia namba imwe ni kwiraga namba ino ti correct riu hindi ria mathire gwika selection macagura cukuru 12 na aciari aingi tondu no Kenya tanie nawe ni witukwagwo twina haraka ona we riria turacemanirie urakwirire ndina maundu maingi mahinda no mogutari nima mambo ni mengi masadio machache naam riu muciari athiaga acagura alliance agacoka agacagura mangu agacoka agacagura cukuru iria ciena riri ciigweta acagura cukuru 8 kana 7 akerwo bado ndurikitie na ndukuma guku teketete utarikitie agetha ici ingi akaga kana ni undu wa guko na laziness kana akako ni arikanirie no horo uyu tondu ndio nire iria kwendaga ici ingi agekira o ekire niguo mutambo uge ni eka atia ni arikia riu ni athiaga uguo agekira cukuru ya Kakamega na ni day school na Nairobi agekire ngi airitu na ni mwanake
acio nĩ mwena wa aciari. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio gĩatangathirwo kĩauma rĩ, ũmenye ũndũ ũngĩ, this time kũrarĩ na space nene kũrĩ arĩa marekire, nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kĩmwe, gũtirarĩ na form 1 2025, arĩa mangĩrathire form 1 nĩ marathiĩ rĩu grade 10, koguo gũtiarĩ na form 1 na form 2, thaa ici gũtirĩ na form 1 na form 2, kũrĩ na form 3 na form 4 secondary, koguo kwĩna space maita merĩ, no anyita, koguo harĩ ciana iria cirekire kĩgeranio 1.1 kwĩna space ta 1.4 1.5, koguo hena space 400,000 ci empty. Na nĩkĩo ũrona ciana cukuru cia private cionete kanyoni wa ng'etheri ta rĩrĩ, tondũ aciari aingĩ nĩ ũndũ wa mbeca nĩ marenda prefer mũno gũtwara ciana public. No rĩu gathĩna kangĩ gakaumĩra, aciari gũtirĩ conversation tũraria tũkauga mwana nĩ akwaga cukuru, kĩrĩa maraga nĩ cukuru ĩrĩa mendete, na nĩ twariganĩirwo kũmera magĩka selection atĩ nĩ makona cukuru no tiothe makona iria maretanya gũgathiĩ, tondũ merirwo weka subjects combination na ethe cukuru, cukuru nĩ ũgetwo cukuru icio wacagũra, na kũngĩgakinya handũ atĩ icio wacagũra ciothe ciage kuona kanya gaku, thirikari ĩgagwethera cukuru ĩngĩ ĩreka subjects combination icio wacagũrĩte. Na nĩ maratũmĩra kĩndũ gĩtagwo regional balancing, andũ othe magagigwo kũringana na region, ĩkabalance wo, na makauga ciana 5 makĩria ya 5 itingĩtwarwo cukuru ĩmwe ciumĩte primary ĩmwe, nĩguo ciana cikaiganana. Rĩu kaũndũ kau ona ũtakũrora points, tondũ ciana nĩ irahĩtũkĩte wega, kaũndũ kau karehire thĩna mũnene mũno, thĩna mũnene mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana icio cietirwo macukuru, hena amwe metirwo cukuru, mũndũ agetwo ya day, no niwe wacagũrĩte no ndararirikana nĩ ya Kakamega na Nairobi, koguo nĩ akwenda gũcenjia, kana akĩgũre kĩbĩrĩrĩki helicopter kĩmũtware nginya Kakamega, ĩni agatwarwo Kakamega rũcinĩ hwainĩ agacokio mũciĩ, gũtingĩhoteka ũguo. Koguo rĩ, no mũhaka angĩracenji. Haya, nĩ mekire mahĩtia Ministry of Education, no mũhaka tũkiuge onao harĩa mabacirie. Hena cukuru cikoragwo special cia forces academies, ta Utumishi Academy, na nĩ ngwenda kwĩra principal wa Utumishi Academy bwana Mr. Maina, nĩ ndamũgeithia na nĩ ndĩrenda ciana nyingĩ cithiĩ cukuru yake, nĩ ndĩraheanaga example na cukuru ĩyo, na ĩrathiĩ aciari mararigwo kaĩ ndĩrasikitika ndauga ciana nĩ cietwo kũu, no thĩna ũrĩa ũraumĩrĩte nĩ atĩ Starehe he ũrĩa macagũraga ciana, no ministry ndĩarũmĩrire ũguo, yaheire ciana marũa ma Starehe, na marũa ta 600 makĩrejectwo. Marejectwo rĩu ministry nderire arĩa metĩtwo atĩ nĩ marejectwo nĩ magũcenjerio. Rĩu we wathiaga ũkĩhũraga mĩrũri, kĩmenyaga mwana arathiĩ Starehe, wakiriki harĩa hako download, makaumĩra Utumishi, makaumĩra Pangani, makaumĩra mangĩ Kagumo, twĩ hamwe. Rĩu mũndũ ũrekĩrĩte hakiri arathiĩ Starehe rĩ, ũngĩmwĩra athiĩ Utumishi rĩ, na hau no ndĩraheanaga mũhiano, ũngĩmwĩra athiĩ Utumishi rĩ, nĩ agũkena. Mũndũ ũrĩa wĩrĩtwo athiĩ Utumishi erwo athiĩ Starehe, no etĩkĩre? No etĩkĩre? Ithe ndakũigua nĩ ahinyĩrĩrio, tondũ angĩkorwo ikaraga na Naikuru area ya Naikuru, acagũrĩte Utumishi nĩ ũndũ wa gũthiĩ hau hakuhĩ, arabu etwo Nairobi school kana etwo Starehe. Nĩ akũigua ta ahinyĩrĩrio. Ministry ndĩerire andũ. Koguo mũndũ athiaga akinya aramenya arathiĩ kũ download marũa make ma Starehe, agakorwo nĩ etirwo cukuru ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa wa download marũa macio nĩ final, ĩramaanisha nĩ wetĩkĩra. O nĩguo ndacokire ngĩkĩmera na ndameraga ndũka download marũa ũtaroterete nĩ cukuru ĩrĩkũ. Ningĩ harĩ ona gathĩna kangĩ, ũrĩa waroraga cukuru waroraga na 22263 ĩgoka SMS. Aciari ngĩ magĩire gathĩna marerwo no admit Moi Girls, no matinĩrwo nĩ ya Nairobi, nĩ ya Vokoli, nĩ yako, nĩ ya Isinya, kana nĩ yako. Rĩu makoragia nĩ ndagĩtwo Moi Girls, but which Moi Girls? No kũmenya atĩ tondũ yandĩkĩtwo Moi Girls. Rĩu hau kararĩ gathĩna kangĩ,
aciari acio no marathĩnĩka ndi ũrĩa marateithĩkire no magĩthiĩ kwa sub county director kana kũrĩa cukuru ĩrĩa mararĩ makĩrore kana nĩ explainĩtwo makĩria nĩ cukuru ĩrĩkũ kana magĩthiĩ poto-inĩ marore kana nĩ gũkiuga nĩ Moi Girls ĩrĩkũ. Rĩu hena ũndũ ũngĩ mũndũ nĩ araroraga na poto ũrathiaga ũgekĩra assessment number cia mwana na school code kana NEC code. School code no NEC code tondũ nĩyo yarĩ hau marũa-inĩ, wekĩra ĩgakuonia marũa. No hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũ download ĩkuonagia hena download. Ũngĩthiĩ ihenya ũhiũhe kũ download wahota kũ download kĩrĩa ũtarenda. Nĩkĩo ndameraga na ndĩramera no rĩu the damage is already done. Mũndũ akamba agathiĩ akarora my placement. Athiĩ my placement ĩkamuonia cukuru yake. Amenya cukuru yake nĩ ĩno na ti arendaga. Akora athiĩ kũ download starehe akore etĩtwo utumishi. Hau ndĩho agĩrĩire gũ take action ndaka download. Rĩu athiĩ ageria ateithio na Jogoo nĩ marateithagia andũ. Jogoo ĩragĩire ngumo tu to December rĩrĩa mũrarĩ ya Jogoo. Rĩu hena kandũ retwo Jogoo House. Hau nĩho hakanĩte mwaki. Acio nĩo mararuta wĩra ũcio na nĩo magĩrĩire gũteithia aciari. Tondũ rĩu mũciari ũyũ nĩ etwo starehe nĩ ena cukuru ĩngĩ angĩenda akorwo ti kagumo angĩka atĩa. Makĩrwo nĩ maheo window ya thikũ ta ithano nĩ thikũ mũgwanja kuma hĩndĩ ĩrĩa ciaumire 19th. Koguo Christmas arimũ a primary aya metagwo hoi nĩ macenjirie rĩtwa metagwo hoi. Hoi nĩ kuga atĩa head of institution nĩ wewe ũĩ Gĩthweri Mũlala hoi ti acio si Walala hoi nĩ head of institution. Rĩu the head of institutions nĩ mekire atĩ nĩ mahotire gũgĩkorwo kuo kana magagĩtũma arimũ ao arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wa ICT tondũ mwana athiaga akatwara complain ĩkahingũrwo poto cukuru yao makona marĩtwa agaklik rĩtwa rĩa mwana akauga reason ndirenda gũthiĩ Kakamega nĩ day school ndĩretwo na niĩ njikaraga Nairobi koguo nĩ distance agaklikwo alafu akauga arenda gũthiĩ cukuru ng'ania agaklikwo akaheo chance ya cukuru 4 ekĩra rĩ ta 3 no rejectwo ĩmwe ĩtĩkĩrwo ĩyo ũgathiĩ nayo. No hena amwe marathiaga cikarejectwo ciothe nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani na maũndũ matiganĩte. For example mũndũ no etĩtwo C4 rĩ nĩ ĩrĩa ya day school, C3 nĩ county, C2 nĩ extra county na C1 nĩyo national. Na national no mũhaka ũkorwo na marks nyingĩ na to marks marauga mararoraga ningĩ. Nĩ wakora ningĩ mũndũ na marks cia C1 na ndanetwo tondũ wa kĩ